kiu niki maramari tondu wa riri no tuingire ibuku-ini ria James haha tondu nĩ rĩreragia ũhoro wa maguta na gũkũ ũhoro harĩa Exodus rĩ Ngai nĩerĩte Musa ũrĩa maguta mahũthĩkaga ambũrire maguta nĩ makwamũra thĩnjĩri Ngai na nĩ magũtheria koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩũka handũ ta haha tũbatare kũhamũra rĩ no tũite maguta tũhamũrĩre Ngai no rĩu woka kũrĩ mũndũ we mwenyewe individual rĩ maguta marakĩra thithi-inĩ rĩu ũcio ti Ngai ũreka rĩu ũcio nĩ waganu na nĩ maramari maguta marakĩra thithi-inĩ koguo ũcio ũrauga atĩ maguta mahakanagwo harĩa mũndũ ena thĩna rĩ mũndũ ahoyagĩrwo na njĩra ya gwĩtĩkia yego ona haha maandĩko kaĩ marauga atĩa athuri a kanitha mamũigĩrĩre moko makĩmũhakaga kĩ maguta marerwo mamũigĩrĩre moko makinya kana maru kana ciero ũguo tiguo marerwo koguo ũrĩa arataũra maandĩko rĩ arenda kũhitha waganu ũrĩa eka na hinya kwa Nigeria na rungu rwa iria nĩgetha moke rĩu mathondeka kĩwanja atĩ mũndũ ũcio akuhĩrĩria andũ ũkona andũ nĩ magwata igana ũguo no ti hinya wa Ngai hĩndĩ ya Pentecostal ho mũtheru aikũrũka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagũire Kenya ndĩkũhiru in fact nĩ ironda igũtherũka na tondũ mũhunjia ũcio ũrokĩte gũkũ ndarokĩte na ũndũ wa ũngai arokĩte tu o kũingĩria kĩgongona kĩrĩa maroka kũhanda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwega mwiroreri wa Kate Infinity na Bamasi ndimunyite ugeni muthenya wa umuthi tucerete na guku mwena wa Kimbo handu hoikaine ta Tango Restaurant na ti paid ad na tukite gucemania na pastor uria tukoretwo tukimurehera Pastor Mwai na itugukorwo tukirwo ni Bamasi kiria twoka gukorwo tukiaririria. Karibu sana. Asante Kate. Na mwiroreri witu kuria uratwirorera gukwena kuraya, karibu sana thiini wa channel ici citu cierĩ okuria gũthira gĩtũrĩrorera, karibu sana. Twina ngatho mũno tondu wa inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria, Mwathani aromũrathima na mwĩke wega na njĩra ĩmwe ũngĩ support thĩinĩ ya ũndũ ũyũ twĩkaga kana show iria tũmũrehagĩra nĩ njĩra o ĩmwe tu ya gũ-subscribe na then ũkahinya ka notification bell nĩguo hĩndĩ ciothe waingĩra online ũkamenya he kĩndũ kĩerũ gĩekĩrwo. O toguo mũruna wakwa gwĩtwo Kate akwĩra nĩ atĩ twĩna Pastor George, ti mũgeni mũno tukoretwo tukimurehete thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ twoka kwaria ũhoro wa mahoya. Ica ikuhĩ nĩ tũronire na nĩ njũĩ no kũhutia handũ hau, nĩ tũronire mũndũ tũrendete mũno gũkũ thĩinĩ wa ng'enda ici cia ũkinyanĩria, mũndũ gwĩtwo Pastor Johana. Nĩ njĩrĩkĩrie tu kũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ akĩgwetetwo na nĩ agwetaga guo, tũrakĩona agĩka deliverance. Deliverance no part ĩmwe ya mahoya, na nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ makĩrwo marute kĩndũ kĩna nĩ tondũ wa kũhoerwo, thiĩ kũndũ kũna ũkahoerwo, thiĩ ũnyue maĩ fulani nĩ marathime, na macio mothe makomohithanĩtio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mahoya. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twoka gũkĩaria ũhoro wa mahoya ma bũrũri, ma individual, na tũkĩmenya kana nĩ harĩ formula kana nĩ harĩ njĩra ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhoya. Pastor George, karibu sana. Yes, ũrĩ oku wega? Nĩ oku wega. Na wĩ thayũ? Ndĩ thayũ. Ũrĩ gũthiĩ kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩa Ben Hinn? Hau niho twambĩrĩrie naho tondũ kĩrĩ mũtungatĩri. Nĩkĩ ningĩ? Tondũ gĩtirarĩ kĩa ũngai. Aya. Kĩrarĩ gĩake. Rĩu niĩ ndinathiĩ tondũ hatirarĩ Ngai. Nĩkĩ hatararĩ Ngai? Na andũ hatararĩ Ngai niĩ ndithiaga. Na ndĩrakĩona nginya makĩgwa. Nĩ tũkũmenya. Ũmũthĩ twĩna ũhoro. Bas. Kĩwanja nĩ gĩkĩ kũhingũre. Yes. Nĩ nĩtagwo Pastor Mwai George. Yes. Na ndĩgĩ na kĩgongona gĩtagwo matigari mohoro ũrĩa wa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩĩka na nganyiha mũno kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria, nĩguo tũkĩmarehera ndũmĩrĩri ĩraria ũhoro wa mahoya. Bas one nĩgetha mamenye rĩu tũkũhoya atĩ. Nĩguo mahoya nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ma gũcokia ngatho, no rĩu ithuĩ tũkũhoya tondũ nĩ twĩhĩirie Ngai. Koguo tũthiĩ na mbere na njĩra ya kũhera, tũthaithe Ngai witũ nĩgetha atũigue, atũhonerie bũrũri, atũhonerie kanitha. Nĩguo ngwambĩrĩria na kuga kanitha nĩ mũrwaru na bũrũri nĩ mũrwaru, na no nginya twĩtĩkĩre kanitha kwĩna thĩna. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Kĩrĩa kĩratũma wone video icio igĩturendite ĩyo ya Johana, nĩ tondũ kanitha kwĩna thĩna. No nginya ithuĩ ta atungatĩri twĩtĩkĩre nĩ ma kwĩna thĩna, nĩgetha Ngai agĩtũteithie. Ta rĩu
ingĩkorwo ndĩna gathĩna rĩ na ngire na gathĩna gakwa ndingĩteithĩka. Nĩ ma nĩguo kũrĩ Koguo no nginya ahunjia metĩkire kwĩna thĩna kanitha-inĩ nĩgetha nake Ngai ona nĩtauga kwĩna thĩna nĩ agoka gũtũteithia. Tondũ nĩ ũrakĩona tũmaũndũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere wakirakira tutirambĩte kũhurũkio nĩ akũrinũ ũrĩa maratũtwarĩte manĩkanĩte maũndũ mangĩ ma magigi tangĩenda kuonana na andũ me kĩgongona-inĩ. Rĩu ũgacoka ũkona ningĩ mũthikabu nĩwe nĩ kaba wonage rĩu atĩ nĩ acirika marehia nĩ ku understand. Rĩu nĩ mũthikabu kwanza nĩ bishop ũramahaka maguta utaga ndaimono. Na koguo no nginya twĩtĩkĩre kanitha kwĩna thĩna. Na ũngĩrora bishop ũcio akĩruta na ndaimono rĩ nĩndagĩire na ihinda rĩa kwĩrorera ona comment iria andũ marakomentaga na ndĩrona ona kanitha kwĩna thĩna rĩ ona ithuĩ twĩna itherũ. Ndĩronire mũhĩrĩga wa Sarah ũkiuga mapinirwo location ya kanitha. Nĩ marenda ihakwo nĩ ihakwo. Marenda ona gwĩkwo deliverance kũringana na ũrĩa marakĩonire. Ona ithuĩ twĩna itherũ tũrĩ acirika. Na andũ acio ndũgacie pastor moime na itherũ makiuga mapinirwo. He mũndũ nginya ũrekire video by the way. Na makoneka magĩthiĩ na mbere na gũburika. Te mũhĩrĩga wa Sarah nĩ ũrekinyia mũno kũu. Mũno. Nĩgetha mekwo deliverance. No rĩu kĩũngai rĩ maguta nĩ mahakanagwo. Wa mbere maguta nĩ magũtheria nĩ makwamũra. Ĩyo nĩyo purpose ya maguta. Nĩ magũtheria na kwamũra na nĩ mahakagwo mũndũ mũrwaru. No maguta mahakanagwo thithi maitanagĩrĩrio thithi na koguo matiĩkagwo part ĩngĩ ya mwĩrĩ. Ona ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ona ũkorwo wĩ mũrwaru kũgũrũ ndũngĩhakwo maguta kũgũrũ. Matiĩ kũhakwo maguta thithi na njĩra ya gwĩtĩkia. Koguo harĩa ũrwarĩte nĩ hakũhonio nĩ maguta macio. No rĩu tũtige gũtaũra maandĩko atĩ tuoyage atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ mũrwaru ikinya atĩ no nginya ũmũhake ikinya tondũ nĩ ho arwarĩte. Wa mbere ũhoro wa deliverance tondũ haha rĩu nĩ ndaimono cirarutwo rĩ cirutagwo na maguta. No kũhoera mũndũ haha maandĩko-inĩ watonya hatirĩ handũ Jesũ ahakire mũndũ maguta atĩ nĩgetha amũrute ndaimono. Deliverance ndĩkagwo kosa na maguta. Deliverance nĩ ũhoere mũndũ. In fact ona ũngiuga kiugo kĩmwe ona arũgamĩte harĩa ndaimono nĩ ikũmuuma. Hatirĩ na bata wa kũmũhutia kana ũguo ona atĩ no nginya ũhoere mũndũ agwe atĩ nĩgetha deliverance. Icio ciothe macio mothe nĩ maheni by the way marĩa me kanitha-inĩ marĩa marekwo. Koguo deliverance ona ũhoere mũndũ wĩ America wĩna ndaimono nĩ ibatiĩ kũmuuma wĩ haha. No ti atĩ ũmwĩre atĩ mũke Kenya mwambĩrie gũcemania atĩ rĩu handũ ta haha tuoyage rumu harĩa na mwarĩ wa ithe witũ umĩte America ndathiĩ kũmũrutĩra ndaimono rumu. Ndĩrabatara kũmũhoera kũrĩa arĩ na njĩra ya gwĩtĩkia. Ndaimono nĩ ikuma. True nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ gũkũ kanitha-inĩ ũrona mĩtugo ĩrĩa mareka nayo ndaimono atĩ ũkona no nginya maikie mũndũ agwe, no nginya matege mũndũ, no nginya mahũre mũndũ ũhĩ. Ĩyo ti gospel. Na ndoka kuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũcio wothe mareka rĩ nĩ ũhoro ũrĩa marutĩtwo nĩ ithe wao mũcukani. No kĩũngai mũndũ oka kanitha-inĩ na nĩ mũrwaru no kũhutia maguta tu mũhake ũndũ. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũramũra tondũ maguta nĩ magũkĩamũra ũrabatara gũitĩrĩria mũndũ ũcio maguta kĩongo nĩgetha ũkĩmũte igongona rĩa kwamũra. Macio mangĩ magũthiaga kũhaka mũndũ maguta na kũndĩrona makĩhakana rĩ icio ti Ngai. Koguo nĩ moete kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩa mũcukani makĩhũthĩraga ti ũndũ atangĩka. Ndĩna kĩũria tũtambĩte kũingĩra thĩinĩ wa mahoya no nyende kũmenya atĩrĩrĩ pastor ũyũ Johana kana bishop akĩũrio ciũria augire ahakanaga kũringana na harĩa thĩna ũrĩ. No nyende kũmenya atĩrĩ kana ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kĩu nĩ kĩmaramari tondũ wa rĩrĩ no tũingĩre ibuku-inĩ rĩa James haha tondũ nĩrĩo rĩaragia ũhoro wa maguta na gũkũ ũhoro harĩa Exodus rĩ Ngai nĩerĩte Musa ũrĩa maguta mahũthĩkaga. Ambũrire maguta nĩ makwamũra thĩnjĩri Ngai na nĩ magũtheria. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona tũngĩũka handũ ta haha tũbatare kũhamũra rĩ no tũite maguta tũhamũrĩre Ngai. No rĩu woka kũrĩ mũndũ we mwenyewe individual rĩ maguta marakĩra thithi-inĩ rĩu ũcio ti Ngai ũreka, rĩu ũcio nĩ waganu na nĩ maramari.
maguta marakĩra thithi-inĩ. Koguo ũcio ũrauga atĩ maguta mahakanagwo harĩa mũndũ ena thĩna rĩ, mũndũ ahoyagĩrwo na njĩra ya gwĩtĩkia. Yeguo. Ona haha maandĩko kaĩ marauga atĩa? Athuri a kanitha mamũigĩrĩre moko makĩmũhakaga kĩ? Maguta. Yes. Marerwo mamũigĩrĩre moko makinya kana maru kana ciero. Ũguo tiguo marerwo. Koguo ũrĩa arataũra maandĩko rĩ, arenda kũhitha waganu ũrĩa eka. Okay. Na bathĩ nĩ kuuga nĩ kũrĩ andũ aingĩ to Johana. Ũrĩa mahakanĩte maguta nĩ aingĩ mũno. Magĩtindĩkagwo. Ũcio nĩ ũrĩa ũronekire. Na rĩu kũringana ũrĩa nakĩoneka rĩ, make ndaragĩtindĩka. No angĩ ndahũthĩra for example ya gũkwĩra atĩ angĩkorwo mũndũ ethe bũrũri wa nanja, niĩ ngamũhe appointment cemanie nyũmba ya agendi, ngamwĩra Jehova arauga atĩ ndĩmũhake maguta. Na tondũ nake akĩrĩ na thĩna rĩ, agĩtĩkĩra ndĩmũhake maguta na ti thithi, no niĩ lengo yakwa nĩ gũkoma nake. Rĩu kaĩ hau nĩho maguta matindĩkagĩrwo, ndĩrĩ horagwo matindĩkwo. Tũhingũre njĩra. No ũcio wothe nĩ waganu no marama. It is true. Nĩguo. Ũcio ti ũngai. Tondũ ũngai rĩ, maguta mabatiĩ kũhakanwo thithi-inĩ peke yake, gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũndũ amũrama. Okay. Good. Tũkũingĩra maandĩko-inĩ me Ezekieli mo tũkwambĩra namo, nĩgetha tũkĩmenye ona mahoya macio marokĩte Kenya, kĩrĩa gĩatũma njuge hau hatirĩ Ngai. Nĩ ngũmwĩra gĩtũmi. Ezekieli 8 mũhari wa 1. Agĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 6 mweri wa 6 na mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndakorirwo njikarĩte gwakwa mũciĩ, nao athuri a Juda magaikara o mbere yakwa rĩ, ngĩkĩigua njigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Roho wa Ngai ndarĩ managi. Koguo atĩ nĩ kũigua aigĩrĩirwo guoko o hau arĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩrora, ngĩona mũhianĩre wa mũndũ ũtariĩ ta mwaki, naguo mwaki ũcio ũkĩonwo ũgĩakana mwena wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ yake. Ningĩ gũgagĩtherũka mwena wothe wa igũrũ kuma o njohero-inĩ yake, gũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Ngĩcoka ngĩigua ta ambararĩtie guoko akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ ya mũtwe wakwa. Nake Roho akĩnjoya na igũrũ rĩera-inĩ, nacio cioneki icio cia Ngai ngĩona ta andwarĩte Jerusalemu, akandũgamia mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa na thĩiniĩ kĩrĩa kĩarorete gathigathini, o kũu gĩikaro kĩa mũhianano wa ũiru. Ũrĩa ũtherũkaga maũndũ ma ũiru. Koguo mũndũ wetagwo Ezekieli arĩ mũnabii. Na nĩngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, arauga atĩ aiguire anyitĩtwo kĩohe kĩa njuĩrĩ. Koguo tene nĩ mareraga njuĩrĩ anabii marĩ arũme, na hatiarĩ na thĩna. Tondũ o mareraga njuĩrĩ na macioha ikundo, ona Samson arĩ na ikundo 7 iria hinya wake wa Ngai aigĩte hau thĩinĩ wa njuĩrĩ ĩyo. Koguo nake arauga atĩrĩrĩ, aiguire ta anyitĩtwo kĩohe kĩa njuĩrĩ, ta ũrĩa mũthenya wa mũtheru angĩikũrũka, mũndũ nĩ kũigua aiguaga njuĩrĩ ya rũgama. Roho mũtheru waikũrũka. Koguo nĩ kũrĩ maiguaga ngunyĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩ maiguaga njuĩrĩ ya rũgama, na nĩ kũrĩ mũndũ wĩiguaga tarĩ kĩndũ gĩa kũingĩra mũtwe kuma kĩongo gĩgaikũrũka nginya magũrũ-inĩ. Ũcio nĩ roho mũtheru agĩikũrũka. Arĩa manaikũrũkĩrwo nĩ roho mũtheru haha nĩ magũtũgera. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ aiguaga nĩ ngunyĩrĩrĩ, angĩ nĩ magaga nginya hinya mwĩrĩ, na nĩ kũrĩ mũndũ wĩiguaga tarĩ kĩndũ gĩatonyera haha ũguo mũtwe-inĩ gĩgathiĩ nginya mwĩrĩ wothe. Rĩu nake aiguire atĩ anyitwo kĩohe kĩa njuĩrĩ, na anyitwo kĩohe kĩa njuĩrĩ akĩanjĩrĩria kunyua cioneki, tondũ nĩ roho wa Ngai waikũrũkire. No akĩonio cioneki rĩ, atwarirwo kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu, na nĩkĩo tugire nĩ tũkwaria ũhoro wa bũrũri ũyũ wa Kenya, twaria ũhoro wa kĩgongona, na no tũrĩhutie ũhoro wa music industry mũthenya wa ũmũthĩ. Njiguaga makĩmĩta industry, no ũmenye industry gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkora. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, nĩkĩo wonaga kũhana ũguo kũhana. Ũrĩa andũ maragia na kanua ũguo nĩguo gũtuĩkaga. Atĩ kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu rĩ, honekire harũgamĩte mũhianano wa ũiru ũrĩa wahoyagwo, ũrĩa ũtherũkaga maũndũ ma ũiru. Na hau nĩ tũgwĩtĩkanĩria ũguo nĩguo kũhana ndungata ya Ngai.
tutanathiĩ mũno gũthoma maandĩko maya rĩ twambe tũorie ũhoro wa mahoya. Yes. Ndikĩũĩ kana mararĩ mahoya no ndĩronaga tarĩ crusade ya kũhonia bũrũri. Yona in fact iretagwo ũguo. Ya kũhonia bũrũri. Kũhonia bũrũri. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Irakĩrehwo nĩ mũchungaji. Raumĩte thĩ cia na njĩra ĩtagwo Ben Hinn. Na gĩkĩharĩrĩrio nĩ atungatĩri a Kenya. Ĩbiũ. Arĩa magĩthire kĩwanja makĩharĩria magĩita maguta. Magĩkĩamũra kũringana na ũrĩa Ngai akĩmatungataga. Nĩgetha Ben Hinn agĩũke. Na Ben Hinn aragĩũka. Ĩbiũ. No kĩndũ kĩrĩa kĩrangenirie mũno niĩ hakwa niĩ ndinathiĩ tondũ hau hatirarĩ mũcemanio wa ũgai. Ngwenda gũkwĩra atĩ na niĩ ndigwĩtigĩra. Nĩ kũrĩ ndungata ĩngĩ ĩraririe ũhoro ũcio na we nĩ araririe aiyĩrĩire tondũ ona baba wake wa kĩroho ararĩ hau. Ũguo ndangĩenda kũhutia harĩa ho no nĩ aramenya kũrĩa thĩna ũrĩ no ndangĩenda kuga nĩ ũndũ wa baba wake wa kĩroho. Nĩguo. No niĩ ndigũkĩmwĩtigĩra baba wake wa kĩroho. Nĩguo. No nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ atungatĩri arĩa marathira hau rĩ gũtirĩ mũndũ ũhoyaga Ngai wa ma. Haya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩagera ngĩrĩrĩba. Yes. Menda gũtũra matũrae kana marũge igũrũ. No ngũkwĩra atĩrĩrĩ hau hatirĩ mũndũ ũhoyaga Ngai. Na ti niĩ ndĩrauga ciugo cia kanua gakwa nĩ Ngai ũrauga. Hatirĩ mũtungatĩri wake hau. Na ndĩakĩiguaga Pastor Mwai niwe ũthondekithĩtie gĩkundi kĩa mahoya Pastor Keti niwe kwaya ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkũmenya mahoya Ngai uga mahoyo atĩa rĩ. Nĩ tũgũthoma maandĩko maya tondũ maandĩko kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo mũthingi wa maũndũ mothe. Nĩ tũkũmenya Ngai we mwenyewe na kanua gake uga mahoyo atĩa. Hau hatirĩ mũtungatĩri wa Ngai no mbambĩtie na Ngai no nĩ maumire Ngai-inĩ. Matikoragwo Ngai-inĩ na nĩ meũĩ. Magĩthiĩ kũharĩria ũhoro wa Ben Hinn tondũ nake ti wa Ngai rĩ nĩ maramenya nĩ atĩa mareka ona magĩita maguta. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ ndana akinya rĩ ndanamatambũra. Ndĩronire kaũndũ kau ona kegũkũ thĩinĩ wa ng'enda ici cia ũkinyanĩria. Mũtungatĩri ũmwe mũtĩĩku mũno rĩ ũrakĩrĩ hau rĩ wa kanitha ĩmwe rĩ Ben Hinn akinya rĩ mũtungatĩri ũcio nĩ areharĩirie mũno kũmũgeithia. Andũ nĩ magũthiĩ merorere mbica icio. Nĩ areharĩirie mũno kũmũgeithia no arahĩtũkirwo hau. Nĩ kana ũrĩ weharĩirie kũhĩmbĩria acoka agakũhĩtũka hau kana ũgatwarĩra mũndũ guoko. Rĩu haha rĩ arathiĩ arahĩmbĩria mũhunjia wa mbere ũrĩa makĩoya-inĩ na mariganĩtie na mũhunjia wa Kenya wĩga tũtĩkĩte mũno gũkũ. Rĩu ũyũ nake agĩthiĩ kwĩharĩria kũmũhĩmbĩria rĩ mũthee arahĩtũka ndataramũona ndataramũmenya. In fact ona ũrĩa ũraheanire milioni 14 na kĩndũ ona Ben Hinn ndamũĩ tondũ ona aroragio hau pastor fulani nĩ akũhe ciringi milioni 14 akamũria atĩ pastor nĩ wakũ ũcio. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ othe mararĩ hau gũtirĩ mũndũ ũhoyaga Ngai tondũ nĩ maumire Ngai-inĩ. No mambĩirie na Ngai. No mambĩirie na Ngai. Wa mbere andũ aya nĩ mendetie ndigi. Akwenderia karigi atĩ ũthiĩ ũtanuke mũthuri waku one wĩra. Mũthuri mwaku ũguo. No niĩ reke ngwĩre no ngũrehere testimony haha. Na niĩ maũndũ marĩa njĩkaga niĩ ndiũkaga kuonania haha TV-inĩ. No ngũrehere testimony ya mũndũ ũthiĩte kũu na akaheo ndigi handũ ha mũthuri wake one wĩra akagũthwo nĩ ngari. Nĩ ndigi ũrauga rita rũrigi ũguo rũrigi. Ĩni kana rũrigi ũtanuke ũmerie. Ndwagĩthiĩ kwohwo nda ũkue. No ũguo wagatanuka wameria mũthuri waku nĩguo akuona wĩra. No the moment andũ matanukĩte rũrigi tũu nĩ tũmehĩtia mũno. Ũkonaga mũthuri waku handũ hone wĩra nĩ arakorwo na mĩtino na mĩciĩ nĩ ĩrathũka. Kwĩna divorce nyingĩ mũno. No ũcio wa karũrigi rĩ kwanza nĩ ũrautire milioni 14. Ũmũthĩ njugire niĩ ngwaria ma. Nona maĩ maya amendetie mũno. No nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũrahunjia nĩ twĩtĩkĩtie Ngai rĩ reke tũtige sarakasi. Tondũ kiugo kĩa Ngai hatirĩ handũ kiugĩte twenderie andũ maĩ kana tũhe andũ ndigi cia kũrĩa. No hena ũndũ ũthondeketwo wa ũndai mũno ũrekwo makanitha-inĩ na andũ nĩ marawenda mũno.
no twambĩrĩirio nĩ ũcio ũraheanire mirioni 14 ti wa Ngai ona thaa ici naumire Ngai nĩ tene na nĩndakũria atĩrĩrĩ na nĩnguga mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngũtemania ndeto haha nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ndokire rĩ nĩndakũria nĩ kũrĩ igongona ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya irahũthĩra hinya wa ndamathi na ngĩkũra nĩ kũrĩ kĩgongona kĩmwe kĩrĩa rĩu kĩtigĩirwo hinya wa ndamathia no hinya ũcio womĩte gwĩ kĩgongona kĩa mũtumia nĩngũririkana mũhunjia ũcio ũraheanire mirioni 14 nĩwe wĩna kĩgongona kĩu kĩa ndamathia thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩraumĩte kũrĩ mũtumia na mũtumia ũcio rĩ nĩ arĩ kĩwanja-inĩ nĩ kũrĩ crusade ĩngĩ yokĩte na mũtumia wa president agĩthiĩ mũtumia ũcio nĩ arĩ kũu ona nĩwe wahoire mũhunjia ũgũtwo Harrison Ng'ang'a kĩgongona kĩumĩte gwake gĩgĩũka kwĩ mũhunjia ũcio waheanire mirioni 14 kĩgongona kĩa ndaimono nĩwe warĩ nakĩo nĩgetha gĩũke rĩu kwĩ mũhunjia ũyũ ũraheanire mirioni 14 rĩu thaa ici nĩwe wĩ nakĩo gũkũ Kenya ũkũnyitana rĩu endeirie andũ maĩ akamenderia ndigi akamenderia gacibu ũcio ti Ngai nĩkĩo ndakora nĩ maumire Ngai-inĩ haya kũrĩ ũrĩa nake ũratetire ũthakaga ngita ũrĩa ũraugire ndanona kanya ndũĩ kĩrĩa marekire wa mbere nĩ maramenya matihoyaga Ngai no maramba marerorera Benin ũrĩa ciĩko iria eka ndanamatambũra kĩu kĩramba kĩramarakaria mũno na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ haha ona kwa ngoma nĩ kũrĩ ũiru na nĩkĩo twambĩrĩrie na maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ mũhianano wa ũiru wahandĩtwo ũrĩa watherũkaga maũndũ ma ũiru aya matinatambũrwo gũtirĩ mũndũ ũtararia no angĩkorwo ũrarĩ ũhoro wa kũhonia bũrũri rĩ hatirarĩ bata wao wa gũtambũrwo ona korwo nĩ mũhunjia wa Ngai ũrokĩte rĩu rĩ ũcio ũraugire atĩ korwo nĩ araheirwo kanya thake ngita andũ nĩ kũgwa mangĩragwa kũu nĩ deliverance rĩ wa mbere nĩ gũthimana marathima na hinya akerorera Benin akona mũndũ ũyũ na ũrĩa ngwĩspectaga eke tigweta sarakasi iria hũthagĩra rĩ ciake ciĩ thĩ mũno gũkĩra no ti hinya wa Ngai tondũ no ũcio thakaga ngita rĩ onake aumire Ngai-inĩ tene mũno ambĩtie na Ngai no nĩ aumire Ngai-inĩ tene mũndũ wothe wanathiĩ moko-inĩ make ũcio thakaga ngita akauma kanitha aingĩ nĩ gũkua makua mũndũ wothe wanathiĩ gwake kanitha akauma ona arĩa mathakaga instrument aingĩ nĩ gũkua makua na wĩna ũira wa ndeto ĩyo ĩni ndinoka kwaria ũndũ itarĩ na ũira ũkoima ũgathiĩ ũkahurũka kana ũkagerera thĩna ũtarĩ wona kuma rĩrĩa waciarirwo tondũ mahinya marĩa matungataga namo nĩ andũ arĩa umaga kanitha magagũikĩria maroho moru wa mbere he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra andũ amwe nĩ meyaragia na kanua na andũ matimenaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arauga no agũikĩrie gĩthĩrani kana aikĩrie mwana waku rĩ gĩthĩrani ararutagwo nĩkĩ kiugĩtagwo gĩthĩrani nĩ kĩa ngoma ithe ti roho wa Caitani agũgũikĩria tondũ mũndũ wa Ngai rĩ angĩgũikĩria gĩthĩrani arutĩte kũ no kwa Ngai gũtirĩ gĩthĩrani ona gũtirĩ itunda rĩa gĩthĩrani mũno ũcio arutaga andũ no agũikĩrie rĩ nĩ ũbatiĩ gũtaũkwo wega wĩ mũndũ wa Ngai ũmenya mũndũ ũcio nĩ atĩa arauga wĩra rĩngũ ciana ũrandĩka noti koguo rĩ maũndũ marĩa onake ekĩte tondũ anendia maĩ na anendia maguta rĩ hatirĩ handũ maandĩko ma Ngai marauga twendie maguta wa mbere kwaca maguta nĩ makwamũra ũhoro wa kwamũra rĩ no wamũre handũ harĩa ũgũthiĩ gũtua kĩgongona no wamũre na nĩtũrona akina Jakubu makĩamũra kũrĩa guothe Jakubu athiaga handũ hothe harĩ na ũngai nĩ ahamũraga nĩ mamũraga thĩnjĩri maguta ma Ngai rĩrĩa twamekĩra cuba twenderie nginya acirika rĩ nĩ maandĩko marĩkũ tũrahũthĩra wa mbere nĩ biacara tũrahũra na maguta na tũgakorwo tũrĩte mũno njĩra-inĩ cia maandĩko tũtirĩ ũngai-inĩ wa kerĩ maguta macio mahũthĩragwo rĩ tondũ maguta macio me goro rĩ kayo marutaga kũ maguta tondũ nĩ kũrĩ cuba ta ici na icio cikĩendagio 100,000 ta ici na igekĩrwo nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marabodi kũgũra 100,000 no marĩrigĩrie na gacuba kanini ga ciringi 50 nĩ kũrĩ nginya ga ciringi 50 ka mũndũ kĩrĩa ũtigĩtie wa mbere nĩ biacara tondũ nĩ gũthũkũma mũrathũkũma no maguta macio rĩ matirĩ na ũngai tondũ ona wathiĩ ũngĩhutia mũthuri namo gĩko gĩaku nĩ gũthira gĩthiraga andũ arĩa mamahũthagĩra rĩ
tondu ni ngwenda kwaria horo wa maguta macio njugi atiriri ni makoragwo na spirit ya udaimono sana ya mirimu wathie wehaka maguta macio ni kurwara urwaraga so ugoka kanitha-ini nigetha akuhoere ndui mena spirit iyo Yes. na ndui we mwenyewe thiini wa uthamaki wa Saitani koguo akuhoera spirit iyo ni kwamba kwehera ya murimu riu agitestify hau ukauga ni ndare muno na ndeka atia ndahona no we na maroho maria ni marakoparĩte uria makuruta wĩra nigetha mahote gũtaha andũ a Ngai. Okay. Nĩendetie maguta nĩendetie maĩ nĩahũrĩte andũ ũhi ũngĩthiĩ ũrore na niĩ ndĩraria ũhoro nginya mũndũ athiĩ arora ũthiĩ ũrore crusade ciake eta andũ ũguo crusade-inĩ etaga andũ na akamera makuhanĩrĩrie ũguo marakuhanĩrĩria nĩ aramenya atĩrĩrĩ aikia gĩkundi kĩa mbere ũguo rĩ kĩu kĩngĩ gĩgũthiĩ kĩgwĩte tondũ nĩ makuhanĩrĩrie nĩ manyitanĩte tau tũngĩkorwo andũ ta twendi handũ nyitanĩte tũhinyanĩte ũguo rĩ njoke njikie mũndũ wa mbere ũguo rĩ acio angĩ magũkĩra ũguo nĩguo ekaga andũ mathiĩ marore video ciake mathiĩ marore kana he handũ aikagia andũ na eko ndaikagia moke haha mandĩke nĩ ndĩrahenania. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta mũndũ ndaimono rĩ ndũngĩthiĩ kũhũra mũndũ rũhiũ tigo handũ hamwe Jesu arũire o kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩrĩa akorire matuĩte kĩgongona biacara agĩthiĩ akĩmahũra akĩng'aũranagia indo icio hatirĩ handũ hangĩ mwena-inĩ wa deliverance Jesu ahũranire nĩma tondũ ona harĩa kĩgongona-inĩ nĩ gũtheria theragia kĩgongona na kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo kĩgongona-inĩ hatirĩ handũ ahũranire so ndũngĩnjiguithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũngũtha ikobi ihone kana ndaimono yume ndaimono ndĩrutagwo na mbara na hinya wa ngima nĩma nĩguo Jesu nĩ gũcikũma cikũmaga no kĩrĩa gĩatũmaga ciume rĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa Kristo arĩ naguo nĩma koguo nĩendetie maĩ na maguta onake ona ũcio wahoeirwo ũcio ũrahĩtũkirwo ũguo arũgamĩte onake nĩendetie maguta na maĩ ketũtheke tondũ rĩ kwanza we mwenyewe rĩ nĩ arĩ roho wa wara nĩ mũndũ kaning mũno reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũhĩgĩrĩru mũno na ũhoro wa ũrutani no nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhenagia akĩmenyaga nĩ atĩa areka yani aratiriki meciria maku kahũndũ agakũhenia we nĩ aramenya nĩ gũkũhenia agakũhenia no we ndũramenya ũguo nĩguo nake akoretwo agĩka. Okay. Rengo nene ya andũ aya rĩ acio othe ronire kũu rĩ ona ũrĩa waugĩte Ngai nĩ amwĩra atuĩke president ararĩ o kũu maraikanĩtie na mwana wake wa kĩroho no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ acio othe ũtarĩ wendia maĩ na maguta na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa fake miracle hau. Pastor andũ aya matikuga atĩrĩrĩ especially tondũ gũkũ nĩ gũkũrĩa kĩndũ makĩmarũmagĩrĩra andũ acio na makumĩtie na makamenda mũno rĩ gũtirĩ mũndũ gũkiuga atĩrĩrĩ Kate Pastor Moi nĩ ũiru arĩ naguo tondũ rĩrĩ following maybe following ũcio na tũngĩthiĩ kanitha wake rĩ ndũkinyĩtie andũ aigana ona rĩu nĩ ũiru arĩ naguo ndarĩ na ngari ndarĩ na matege macio mathiagwo namo ndarĩ na arũmĩrĩri aingĩ nĩ ũiru. Yes. Niĩ na ũiru na mũndũ niĩ ndĩrarehe ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ Ngai ũndũmĩrĩte no umani atĩrĩrĩ arĩa othe mathomete thĩinĩ wa kanitha icio rĩ nĩ mendeirio maĩ na makenderio maguta manahenio ndahũthĩra kiugo kani kwanza niĩ Ngai akĩnjarĩria rĩ ndũĩ nĩ wega kuga aranjĩria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arahĩtũkirwo nĩ Benini andũ nĩ maramũmenya nĩ arĩ roho wa mbĩa mbĩa ĩkũrũma ĩgĩkũhuhaga na nĩ hinya mũno menya nĩ mbĩa ĩrakũrũma ũguo nĩguo ahana nĩ mũndũ wĩna wara wa gĩkĩro kĩa igũrũ no ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ Ngai. Okay. Nĩ maraharĩrĩirie crusade ya Benini gũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo Ngai aramerĩte kana nĩ ũrĩa ngoro ciao cireciragia gũtirĩ mũndũ Ngai ararĩirie hau akamwĩra atĩ crusade ĩyo Benini aroka nĩ niĩ thondekete kana niĩ nĩ niĩ Ngai ndĩ thĩinĩ wake matirĩ tondũ nĩtũronire nginya nĩ wega tugĩre haha Kate tondũ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na Kate na he handũ tũronire gũkĩhenanio live mũhunjia fulani akarũgama akoiga atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩũngano gĩkĩ gĩthondeke gĩgĩte kĩũngano rĩ kana crusade ĩno kana tũmĩte crusade rĩ nĩ kanitha nake mũhunjia arũgama akauga atĩrĩrĩ ti kanitha nĩ thirikari. So
Nuraria ma. Who is fully wa mbere agwatire uma wa mbere Benini ti muhunjia wa Ngai Benini ni muhunjia we witikio urite muno na maundu maria Benini ekaga ti ma Ngai tondu nie hari baba uria unyamurite ri yes baba ucio ndangikua njoke thie ngakome mbere-ini yake ndakumaguta ucio ti Ngai thĩinĩ wake gũtirĩ Ngai aya maraharĩrĩirio nao matirĩ gaceneni ka Ngai na andũ nĩ makamenya na ndaria ciugo ici tondũ nĩ Ngai ũnjĩrĩte na niĩ ndimakaga pharmacy ona mangĩhũra ndũmĩrĩri kiwango kĩgani nĩ marĩũka kũmenya ũrĩa ciugo cia Ngai ciaugaga thĩinĩ wakwa na nĩ magoka kũmenya andũ aya ti a Ngai ona mathiĩ mĩaka igana agĩkorwo nĩ mũnabii wa Ngai rĩ Ngai nĩ agĩrĩire kũmwĩra na mũndũ ũcio ũroka kũu ti wakwa no ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mendetie maguta nĩ mekĩte ciĩko njũru mũno na marakaribisha kĩmana marigĩtwo tao ĩ tondũ nĩ morire njĩra-inĩ mbũri ĩno imenyanaga na iremba nema no ũrĩa mareteire mũndũ ũcio amatambũre ona okorwo ti wa Ngai rĩ ona matambũra hau nĩho mararakarĩra okay na kagwa mũndũ ũcio ndarĩ na hinya gũtũkĩra na he mũnjũ ũraugire niĩ ndĩ ona kanitha wakwa wĩ mbere mũno kũmũkĩra oka kanitha-inĩ arekirie oka kũu arokire kĩwanja-inĩ arekire atĩ onake ararutire igoti aranjia kũrĩbĩra atĩ arĩbĩra ũguo andũ makagwo no ngwenda gũkwĩra ũcio nĩ roho ũhũthĩragwo wa caitani either nguo iria ũgũthiĩ gwĩkĩra nĩ ũhetwo mahinya thĩinĩ wa nguo icio kana mbete nĩgetha wakuhĩria andũ mageka atĩa nĩ kũrĩ mũhunjia ũngĩkuhĩria andũ ũguo magwo no matiramenya hinya wake wĩ mbete-inĩ yes kana wĩ caini-inĩ ĩrĩa nĩguo noguo nĩguo makoragwo mahana ti kuga atĩ mũhunjia wa Ngai ndangĩgũithia andũ nĩ makũgwa hinya wa Ngai waharũrũka no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũhũthĩre ũngai hinya wa Ngai waikũrũka hĩndĩ ĩrĩa Petero ahunjagia rĩ andũ acio nĩ kũgwa magũire andũ acio ti kũgwa magũire hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru waikũrũkire agĩikara thĩinĩ wa mĩtwe yao ta nĩnĩmbĩ cia mwaki manjĩrĩirie kwaria na lugha tofauti Roho wa Ngai waikũrũka no kaũndũ gaka gathondekirwo na niĩ nĩ nguga na nĩ ngũkwĩra gokire 80 something na kũu nĩguo kakara cioka ciahunjia na ũhoro ũcio waumire mabũrũri ma nanja ahunjia a gũkũ makĩanjia gũkobia ona ũcio waugire Ngai nĩamwĩte atuĩke president nĩ akobirie mũno ũhoro wa gũbĩki miracle maũndũ marĩa mathiana kũrĩa nja makona ũcio thakaga ngita TB Joshua kũu nĩkuo ageraga hinya agera hinya gwa TB Joshua gũka kũringa ciama na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na nĩkĩo wiguaga na TB Joshua mũthenya wa ũmũthĩ kaũndũ karĩa karokĩte gũkũ BBC arĩ wa mbere kũrũgama agatetera TB Joshua akauga arĩ wa Ngai no nĩ maheni andũ aya magĩraga mahinya kwa Nigeria na rungu rwa iria nĩgetha moke rĩu mathondeka kĩwanja atĩ mũndũ ũcio akuhĩria andũ ũkona andũ nĩ magwata igana ũguo no ti hinya wa Ngai hĩndĩ ya Pentecostal Roho Mũtheru aikũrũka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagũire harĩa ũngĩona maandĩko-inĩ andũ magũaga no arĩa marĩ na ndaimono Jesũ amahoera na Jesũ rĩ maandĩko nĩ maugaga o wega atĩ kanitha-inĩ maranagĩria nacio andũ maikaire thĩ maranagĩria na ngoma koguo Jesũ acikũma ciatigaciaringithania mũndũ thĩkiuma koguo angĩkorwo nĩ mũndũ woka wĩna ndaimono rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũkuhĩrĩria no mwĩkage ũguo kana ũmũtindĩkage na rũĩ angĩ wonaga biũ nĩ gũtindĩka aratindĩka biũ kwanja hau hamũtindĩkanĩre wĩ igũrũ mũno angĩkorwo mũndũ nĩ oka nena ndaimono rĩ niĩ ndibatiĩ kuma kĩgongona-inĩ ndĩmũhunjie ndahoera kĩgongona-inĩ in fact ona rũcinĩ ũguo kũingĩra thĩinĩ wa kanitha kũhoya ũguo kwĩna Roho wa Ngai nĩ ciagĩrĩire kwĩyaria nĩ ciĩyaragia ona kũrĩa ndungataga ndũrabatara atĩ gũkora mũndũ aikarĩte gĩtĩ gĩa thutha atĩ ũmũhũrage hĩa atĩ nĩ ngoma ũramũruta rĩu makiuga atĩ Benini nĩ arastruggle mũno kũringa ciama rĩ rĩu nĩguo marauga nĩguo marauga nĩ arastruggle mũno kũringa ciama wa mbere iria maringaga ona nĩ gũboci mabocaga wahũra mũndũ rũhĩ kana nĩ gũboci ũraboci nĩguo niĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra pharmacy ona we mwenyewe
ũngĩhũrwo rũhĩ na nĩwona mũhunjia ũcio nĩarĩte matumbĩ na kĩrĩa nĩ ũkwaria ona ũtarĩ na ndaimono nĩ ũkwaria ĩni Nĩgũkũhota. nona nĩ ũndũ wa guoya yes na mbara ĩrĩa ũkũhũrwo nĩma rĩu rĩ hatirĩ ũngai ona ũcio ũrokire etagwo Benny na reke ngwĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona ũguo president arathire araturia maru kwanza niĩ he kĩndũ kĩmwe ngwĩra andũ mambe marore mũtumia wa president wa Kenya kĩndũ kĩrĩa arekĩrĩte haha ngingo na magĩzumu wega mathiĩ mazumu wega kĩndũ kĩu arekĩrĩte ngingo mone nĩ kĩĩ kĩu na arĩa mahoyaga na roho mahoe mataũkĩrĩte mũzumu zoom Watu wanazimu. we mazumu wega yes president nake arathi araturia maru nĩgetha ahorwo nĩ kĩĩ ahoerwo nĩ mũndũ ũcio nĩ tondũ ĩrarĩ crusade ya kũhiru Kenya Kenya ndĩkũhiru in fact nĩ ironda igũtherũka na tondũ mũhunjia ũcio ũrokĩte gũkũ ndarokĩte na ũndũ wa ũngai arokĩte tu o kũingĩria kĩgongona kĩrĩa maroka kũhanda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ rĩrĩ pastor Mweke ngũrenge tu hanini tondũ hau wagweta ũhoro wa the president na wife niĩ nĩndarigirwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩoiga and I quote mũhunjia ũcio atĩ Ngai nĩauga president ndakaigĩrĩrwo moko but ahunjia mamũcallowed no ndakaigĩrĩrwo moko ũndũ ũcio ndarigirwo ai ũyũ akĩrĩ international ũyũ akĩrĩ mũhunjia international rĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo amũkandĩte moko Kaika atanauga amũikĩrie kĩgongona nĩ ũndũ ũcio ũrahĩngĩcire mũno tondũ nĩtwarĩtie haha rĩngĩ na nĩngwenda andũ mathiĩ na mbere na gũcokera atĩ nĩ kũrĩ mũhunjia wĩ Uganda ũcengaga andũ mũbira ĩbiũ ũyũ ũrokire gũta igoti ararĩbĩra Katari Sarakasi ndakũra atĩrĩrĩ pharmacy ũtungata wa Ngai ndũrĩ manono nĩma harĩa wetwo ũtungate wĩ mũndũ wa Ngai wathiĩ warũgama presence ya Ngai yaikũrũka gũtirĩ mũndũ ũrabatara gũbĩrĩra kĩgoti no hinya wa Ngai waikũrũka onao nĩ makũmenya thĩinĩ wao nĩ magũbiru ti hinya wa Ngai nĩ waikũrũka maga hinya thĩinĩ wa mĩrĩ yao rĩ nĩ magũturia maru mahoe na manjie kũrĩ angĩkorwo he mũndũ wĩna ndaimono ekwĩyaria hau nĩma thĩinĩ wao gatagatĩ-inĩ kao angĩkorwo he mũndũ wĩna mũrimũ ahonagĩra hau ndũrabatara kũingĩra gatagatĩ-inĩ kao atĩ ũmekage sarakasi icio kana woe maguta ũmahakage kana witege maguta handũ moke magĩkinyangaga ũcio wothe nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Shaitani okay wow kũrĩa arutwo mathiaga rĩ yes hatirĩ manage kana sarakasi cionekana ona hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ahunjagia hĩndĩ ĩrĩa andũ mahonokaga tondũ no makĩhonokana no mongererekaga thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai hatirĩ handũ tũiguaga anga magũaga hatirĩ handũ Jesũ arutaga kanjũ yake akamĩbĩra maũndũ macio mothe andũ mareka nĩ kĩgongona kĩa ũcaitani marageria kũingĩria ũcio ũrokĩte gũkũ arokĩte kũingĩria ũthamaki wa andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrarĩ na mũthamaki wa Ngeretha ũrokĩte gũkũ onake okĩte kũhanda magongona niĩ nĩ nderirie andũ president ũyũ wa Kenya aumire Ngai-inĩ tene video ndekĩte andũ makĩnuma mũno no nĩ ngwenda kũmera merorere makire merorere mĩaka 7 ĩ haraihu Ngai aheanire mĩaka 7 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na akiuga nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩ gũkorwo na kĩrĩro na maũndũ macio nĩmo makoretwo kuo na agĩcokania akĩnjĩra atĩrĩrĩ president ũyũ nĩ kwĩhithania hithanĩtie na maandĩko athiaga akuĩte Bibilia nĩ kwĩhithania mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrarehe ma president ma kũrĩa kũngĩ arĩa mahũthĩraga mahinya ma Freemason moke mahande igongona gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩwe ũratongoria ona mahoya macio marokĩte rĩ Benini arathire nginya State House na anatwarwo nĩ mũhunjia ũmwe in fact mũhunjia ũcio aroneka aikarĩte hanene Benini makĩaria na president mũhunjia ũcio na nĩ njũragia kaingĩ ndanahererwo nĩ Ngai Benini ti wa Ngai ndanarĩrio tondũ nĩ umire Ngai-inĩ yes ĩto ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ tũgĩthiaga na mbere tondũ tũnanga nĩ gĩũkire tũkĩmĩaria ũkĩmĩaria rĩ ndĩrarigagwo na no kĩũria kĩu nĩ ndĩrorĩtie mũhunjia ũngĩkamũria angĩkorwo nĩ mahoya mathondeketwo nĩ kanitha na ndauga kanitha-inĩ quotes me I was expecting tuone atĩrĩrĩ academic ma spiritual father ta rĩu ũkore mũndũ ta wa mũnene wa ICK ekuo maoni makwa maybe mũndũ ta wa PCA ekuo yani we nĩ wona ũrĩa tuoigua nĩ kanitha everybody okorwo nĩ ta gĩthomo gĩkĩ kĩa okorwo nĩ ta kanitha wa ID no expect bishop waku kana ndio kama mwĩtaga bishop no expect andũ acio yes
tuonaga nginya hindi yakwa ni maundu ma kanitha wa kireri tutikiona nginya itheramu kuringana woni wakwa tuonaga tondu ni kiundu kia ukanitha na kiundu kia bururi I don't know diwe wa mbere president wa bururi uyu ndakoretwo ngai ona yo kagwetha gite ni kuhithania ithanitie mandiko na riu tone anyitire gite ri ni kuri mundu huthagirwo ni uthamaki wa shaitani undu uria marenda kuingiria thiini wa bururi wa Kenya makamuhuthira riu thiini wa gite kia president koguo riu andu aria ni marakorwo na undu muhuthu muno wa kuingiria kiu okay wa kuingiria uthamaki wao okay ni kuri ma president moka nginya ndu tutamenyithania na no kuri andu athiri muno akigongona gia Freemason moka thiini wa bururi wa Kenya utuku na magatugurwo kuria kurendeka kurutwo magongona na nigukwira ibata ya Ngai kuma rasikia mitino ni yongererekete muno in fact kuma muthamaki ucio wa Ngeretha oka mitino ni yongererekete muno thiini wa barabara koguo riria maroka no nginya kigongona kiria mahanda kiri thakame koguo ukonaga andu ni makua ni mitino ya barabara angi ni moraganire nyumba no tondu maroho maria marathama riu maria matigirwo guku riera-ini ri ni macio ma mucuka okay ni akauga atiriri turi hara Ezekieli na atiriri ngikiona riri wa Ngai wa Isiraeli ho o ta uria ndabonete weru-ini uria mwaraganu hindi iyo akinjira atiri muru wa mundu ta inamura maitho maku riu umarorie njira iria irorete gathigathini na nie ni ngukiinamura na nie ngikiinamura maitho ngemarorie njira ya gathigathini na atiriri mwena uria urorete gathigathini wa kihingo gia kigongona ri nikuo muhianano ucio wa wiru wari o itonyere-ini riakio na nikio nguria kanitha kigongona kwina thina ati kuu kanitha-ini kigongona-ini hindi iria erirwo ni Ngai tatira tainamura maitho maku onira muhianano wa wiru urugamitio kigongona-ini muthenya wa umuthi uguo niguo kuhana ndungata ya Ngai yes thiini wa makanitha kwina muhianano wa wiru kigongona-ini wakora kanitha nyingi handu ha Ngai na wendo uture uria wari kuo kiambiriria tondu wiru ni warugamire kigongona-ini muhunjia ni kuraga oragaga kiria giothe gikanitha ni kuri andu maririte muno ni undu wa hunjia muno tondu ni monagirwo nginya iheo na iheo cia ciana ciao ciuragitwo tondu muhianano wa wiru ni utonyete thiini wa kigongona na ni kuri kigongona kingi o tugithi na mbere na guthoma thiini wa bururi wa Kenya na ni kiihure muno no ni ngukwira atiriri hatiri Ngai na andu ni magoka kumenya na tutiguthie muno tondu Ngai aikuruka tondu nuona mundu wothe urathie musikiria mucemani wa Benin Ngai ni aguikurukia ruthanju rwake ni akuga na kanitha ciao weterere wona uria cigukoihana okay Ngai ni aguikurukia rucami na ni akugutha nginya kanitha iria marahunjia kunjira tutathie jana okay haya iraga twikauga atiri nake akinjira atiri muru wa mundu ni urona uria mareka naguo uguo nita gukuria kana ni urona maundu manene ma thahu maria andu a nyumba ya Israeli mareka ho ona hindi yo marari kiharo-ini ri ni guthahia marathahagia bururi no ti kuhonia mareka go maundu ma thahu thiini wa bururi magatuma nyume handu hakwa haria hamure ndiyurire uguo niguo maandiko marauga ati hindi iria Ngai onire nginya kigongona ni kianjiriria kuingira thahu toguo urona ati mutumia ni akuhakirwo maguta kigongona-ini ciiko cia waganu mutumia ucio aguragio njaga yake thiini wa kigongona hindi iria Ngai onire maundu macio nimo marekwo ti Ngai ni aumire akiura niguo maandiko marauga niguo Ngai akiuma akiura akiurira waganu uria wikagwo makanitha-ini na ni ngukwira makanitha-ini maingi me thiini wa bururi wa Kenya ni ma andu no ti ma Ngai ni mandu na matuika mandu ri no nginya mahuthire tirikiria makuhuthira nigetha mone mbeca na kiu nikio gituma mendie maguta yes ndenda gukwira atiriri wina Ngai ndungiendia maguta wina Ngai agikorwo biu ndu urabatara kuriha TV ri budget yaku ya kuriha TV o mweri ni kindu kinini muno maitho-ini ma Ngai muno Ngai no agutumanire yes Elija athie ngurunga ri ndagite maguta akiri munabii yeni na githe hindi iria erirwo akamure Elisha githe ndamuitiria maguta githe ndari namo githe ndangiathire kumendia yeni na maumembia no ndamendirie ona kwina ng'aragu aigire maguta ma Ngai to maguta ma Ngai ni ma Ngai mamenyererwo na maguta ni mamenyagĩrĩrwo true no Ngai hindi iria onire ni aratheka ni amutumanire
niki kiratuma andu amendie maguta ngai akimarekereirie riu makanitha ni mao nigetha rent irihike nigetha marihe maashas na security maria maigite thiini wa kanitha no nginya mendie maguta na mao no nginya mahenani na magie mbeca matwarithie makari manene mabiki ciama nigetha andu moke mori ma kuhonera kuu magatiga mamilioni ma mbeca riu makariha bills cia tondu ngai ndari thiini wa no riri ni ugucoka wionere maundu maingi ma thahu manene makiria nake akindora murango-ini wa nja iyo na riria ndacuthiriirie ngiona karima ruthingo-ini hindi iyo nake akinjira muru wa mundu riu ta aramia karima kau ke ruthingo-ini na riria ndatharirie ruthingo o hau karima-ini kau ngicoka ngiona murango nake akinjira atiri tatonya wone waganu wa maundu ma thahu maria marekwo ho koguo kigongona giki ri we gukirora ndungionire murango wa kuingirira nigetha andu mamenye ciiko iria ko ni ahunjia ri ngai ni arabatara kumaguriria murango kana mahingure maitho ma roho yes aingi maragia nundu wa kwaga maitho ma roho no na Ezekieli onake ri ni hatigitio karima kanini muno no ngai wakonaga akimwira tathi wanamie karima kau aramie niguo nire murango ona ithu ni kuri undu turabatara ngai atwike ri agie no horo tu wa gutuma tuone murango na itonyero kuria ahunjia mehithite na waganu uria mareka nake akinjira atiriri twikenda tatonya wone waganu wa maundu ma thahu maria marekwo ho ngigitonya na atiriri ngiona ndore-ini ciothe cia ruthingo gukururitwo mihianire ya mithemba yothe ya nyamu iria ikurumaga ona nyamu iri mugio ona ngai ciothe cia nyumba ya Isiraeli cia mihenano ya kuhoyo ngira kigongona-ini muthenya wa umuthi wambe ukore gibica kinene muno kia muhunjia hau na muka ucoke wone tumihianano tungi kuu tumicoko ucoke wone ati gibica kia Jesu gicoretwo hau thiini wa kigongona ucoke wone ena gicaini kinene gicoretwo Jesu no yothe ni mihianano kigongona ni giakururitwo thingo-ini uguo niguo kanitha ihana kigongona ihana ati giakururitwo mihianano ya nyamu iria ikurumaga ona ngai ciao cia Isiraeli cia kuhoya ungithoma thiini wa Thama 20 ni gukwira atiriri ndukaneicuhirie muhianano wa kindu giothe gigukuthikana gikure iguru nigukuri uguo ungithie woe gicaini wikire na gicaini kiu gicoretwo Jesu ni muhianano wikirite tondu kau ni kamuhianano ga kindu giothe ka muru wa mundu uria wi iguru na ni kwiritwo ndukanaicuhie muhianano o wothe ngai ndahananagio na kindu kingi yes uguo ri urona andu acio mena gicaini kinene muno gigacorwo mutharaba no gacorwo Jesu angi mena mbete na ni ahunjia yothe ni mihianano ya kuhoyo waingira thiini wa kanitha ciao ri ugakora mabica mao na muka kuu nimo maihurite kuo tondu igongona icio ni ciao kigongona kia ngai gutire bica ungikira kigongona-ini kia ngai wi mundu wa ngai ndungikorwo na caini o yothe wikirite kana mbete ati coretwo Jesu yothe ni mihianano ikumi kauga atiriri ngigitonya na atiriri ngiona ndore-ini ciothe cia ruthingo gukururitwo mihianire ya mithemba yothe ya nyamu iria ikurumaga ona nyamu iria iri mugiro na ngai ciothe cia nyumba ya Isiraeli na cia mihianano ya kuhoyo naho hau mbere yayo hakirugama andu 70 athuri a nyumba ya Isiraeli niguo ni andu atiku andu 70 nio marugamite thiini wa kigongona kiu ona thiini wa mucemanio ucio andu marathiite kurari ahunjia ingi muno atiku thiini wa bururi wa Kenya no matirahuthira ungai na ni ngai urauga matimutungatagira mehutire thiini wa njira-ini ciake tene na gatagati-ini kao hakarugama Jazania na Shafani na mundu wao anyitite na guoko rugio rwake rwa gucinira ubumba koguo ni andu marutaga magongona naguo mucingo wa ndogo ya ubumba ugatogaga na iguru hindi iyo akinjira atiri muru wa mundu ni wona maundu maria athuri a nyumba ya Isiraeli mekaga na hitho me nduma-ini o mundu wao arugamite nyumba yake thiini ya mihianano amu moiga atiriri Jehova ndegutuana Jehova ni atigite
kũrũmbũiya ũhoro wa bũrũri ũyũ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ ona rĩu nĩ gũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mareka. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ a nja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Nake akĩnjĩra atĩrĩ nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ, ningĩ nĩ ũkuona maũndũ maingĩ manene me thahu moru makirie gũkira. Ke akĩndwara o nja ĩrĩa ya thĩinĩ mũno ya nyũmba ya Jehova, na atĩrĩrĩ hau mũrango-inĩ wa hekarũ ya Jehova rĩ, gatagatĩ-inĩ ga gĩthaku ona kĩgongona hagĩkorwo harĩ ta andũ 25 mahutatĩire hekarũ ya Jehova na makaroria mothiũ mao irathĩro rĩa riũa, nao makĩinamĩrĩra riũa marĩ hoe marorete na kũu irathĩro. Koguo ũguo nĩguo kĩgongona kĩhana. Yes. Na andũ acio mararĩ thĩinĩ wa na to acio ndakora nĩ kũrĩ andũ aingĩ mahana Johana na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena wĩhia. Yes. Niĩ ngĩandĩra icio ya Johana haha rĩ, niĩ no njuge tu Ngai wa matu nĩamũririkana. Ndikũmũruma na ndikũmũcambia ndikwaria ũru wake. Mũndũ ekũra Ngai-inĩ abataraga tu tha cia Ngai mũcokie njĩra-inĩ. Yes. Tondũ reke ngwĩre ndungata ya Ngai, mũici angĩkora mũici akĩiya no amũringe amũraga. Ona ithuĩ tũrĩ ahunjia mũthenya wa ũmũthĩ, mũhunjia onekana akĩhia andũ aingĩ mũno nĩ maraumĩra kũmũkacia. No nĩ ngũkwĩra ciĩko iria mekĩte kaba cia Johana ironekana biũ. Ciĩko iria mekĩte rĩ nĩ ndũrũ gũkĩra cia Johana. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ mahutatĩire kĩgongona, na ũguo nĩguo andũ mekaga. Mũndũ angiuma njĩra-inĩ cia Ngai ahutatagĩra kĩgongona agatiga kũhoya Ngai ũrĩa ahoyaga akahoya Ngai ingĩ. Aya mahoyaga riũa. Aya a bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marahoya ona mũthenya wa ũmũthĩ marĩa matũmĩte bũrũri wa Kenya ũkorwo ũhana ũguo hana. Ũguo Ngai arauga nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ ma thahu na me magigi meterere wone na nĩguo gũgũthiĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ma kuona maũndũ matarĩ ma ũngai nĩ ũndũ wa mĩhianano ĩroka ĩkĩigagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũthiĩ Mathayo 6. Mathayo 6 ĩkauga atĩrĩrĩ wĩmenyererei. Ithuĩ gũtirathondekirwo mahoya, ithuĩ gũtirarĩ na kamera kũu, ithuĩ gũtirarĩ na hunjia ingĩ mũno kũu, ona atĩku na angĩ mahunjagia nginya media-inĩ. Ndĩrenda kwaria rĩu ũhoro wa mahoya ma bũrũri na ũrĩa Ngai wa matu-inĩ augaga mahoya mekwo. Wĩmenyererei mũtigekage ciĩko cianyu iria njega mbere ya andũ nĩgetha muonagwo nĩo. Acio mararĩ kũu marendaga matambũrwo nĩgetha kũmenyekane mũhunjia wa kanitha fulani uma kuo rĩ, nĩ marehaga thĩna mũno tondũ matinatambũrwo. Angĩkorwo biũ nĩ ũreka ciĩko njega mbere ya andũ rĩ, maandĩko makauga atĩrĩ wĩmenyererei mũtigekage ciĩko cianyu iria njega mbere ya andũ nĩgetha muonagwo nĩo. Aingĩ hau marokĩte kwĩganithia atĩ korwo aheo chance angĩgũithia andũ mũno na kakaraia ahũthĩraga atĩ nĩgetha kuoneke hinya wa Ngai uma kĩwanja kĩrĩkũ kĩu. Nĩ gũkorwo mweka ũguo gũtirĩ na ngatho mũkuona harĩ ithe wanyu wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha na andũ mathikĩrĩrie haha, tondũ ciĩko cia tha nĩ ikirĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no nĩ ngwenda kũhutia ũhoro ũcio njuge atĩrĩrĩ, reke tũthome maandĩko maya tũmenye. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha tiga kũhuhithia coro mbere yaku. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ya Ngai, na niĩ ndaria ciugo ici itagũtigĩra mũndũ, ingĩũka itũũra rĩrĩ heane mũtu ndirabatara kũigĩrwo kamera haha nĩgetha nyonekane nĩ ngũheana mũtu. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha tiga kũhuhithia coro mbere ya andũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũreka. Angĩkorwo ndĩna mbĩrũ ya mũtu haha, mbĩrũ ĩmwe ngĩhe acirika akwa 12 ndĩmaheage mbĩrũ ĩmwe kamera ciothe irorete kĩgongona-inĩ, atĩ mũtumia akĩheo kamũtu kamwe arahũrwo mbica ta 20. Mabloga na content creator me kũu kana mũhunjia agakorwo na kamera yake. Nĩ arenda mũno kuoyana na kũrerwo ndũkahuhe coro. Nĩ ndungata ya Ngai nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo niĩ ũnyonaga ngĩũka haha rĩ,
andå arä a nyitagä niä ndiåkaga kuga nĩma na niä ndiendenda å ndå ona wakwa å mwe ndäreka å menywo thä inä wa kä ona thä inä wa thimå ä no mbica iria njoyaga hana ona no ngä thiä YouTube yakwa hatirä handå å ngä ona ndehete må ndå hau atä ngä må he må tu maå ndå marä a weka rä nä we na Ngai na nä thiri yaku tondũ no nĩ thä ciĩko inä wa cia kä tha. gongona kä rä a gä thä inä wa bå rå ri wa Kenya kä rä a gä kuo nä mwä onanie na niä nä ngå kwä ra å ndå mwe må ndå wa Ngai mä tu nä kå heanwo na mä cene na macukari na meke å ndå å rä a wothe makwenda no nä makoga kä ndå gä tagwo kä rathimo kä a Ngai na nona acio maraheana mä tu aingä nä makorwo depression Aya. ndwetere ndå kuona tondå thä inä wa gå tirä na kä rathimo kä a Ngai koguo gå tirä thayå makuona ona mä ciao nä gå thå ka eterera wone ndeto iria cikumbũka må ndå wa Ngai må hunjia å koragwo na caidi ciki rä aheanaga må tu rä nä akumbå rio Ujia. må ndå wä na atumia makä ria merä ahithä te na hau rä Ngai nä akå mumbå ria må ndå wä na tå mahinyagä raga rä Ngai nä akå mumbå ria na amwe marä aragia na kanua Ũndũ ũcio nĩ ũkĩhiũhanagia amwe na mariuga nginya niä nä ngä raga mahinya kå ndå burani Yes. eterera å rä a Ngai akå meka ngå mwä ra atä rä rä nama atä nä irä kä tie andå twarå ga nä å ndå å cio rä rä a å gwä ka ciä ko cia tha tiga kå huhithia coro mbere yaku o ta å rä a hinga ciä kaga thunagogi-inä koguo nyingä ona iria iraheana må tu nä hinga ciĩko iria mareka nĩ cia gũka tu gũkaba waganu ũrĩa mekaga no nĩ hinga o ta ũrĩa hinga ciĩkaga thunagogi-inĩ ona njĩra-inĩ nĩgetha ikumagio nĩ andũ nĩ kũrĩ mekaga ciĩko na ikoneka no kona andũ aingĩ mũno makĩmera nĩ mweka wega mũrora thimũ ciathire ciaikũrũkire no hatikona kĩrathimo kĩa Ngai ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama atĩ nĩ irĩkĩtie kũgwata mũcara wacio nowe rĩ rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha rĩu mũndũ wothe ũraigua haha ũrenda gũthiĩ na kĩgongona kĩa ũngai hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha ndũkamenithie ona guoko gwaku kwa ũmotho ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩa ũgũgwĩka nĩ Ngai arauga atĩa akenda kwaria guoko gwaku kwa ũmotho wĩna mũtumia gwaku nyũmba ũngĩtua kũheana kĩndũ rĩ ndũrabatara kũmena nĩ heanire kĩndũ ithe tiwe ũthire wona mwana wang'anie na ng'aragu thiĩ ũmũhe mũtu na ũkire na we na Ngai waku nĩ wamenya nĩ wamũteithia kĩrathimo kĩ moko-inĩ maku ũguo ũndũ ũrĩa ũreka rĩ ona mũtumia waku ndũkamumbũrĩre nyuma gũteithia ng'ani kũu nĩkuo guoko kwa ũmotho ũgĩe na ũhoro wa kũhitha ciĩko ciaku cia tha itikamenyekage nĩ andũ nĩgetha ciĩko ciaku cia tha ituĩke cia hitho-inĩ na thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agakũhe ngatho ũguo nĩ kũrĩ Ngai wonaga nĩ watugana no ndũnanĩrĩra nĩ kũrĩ Ngai wonaga nĩ wateithania no ndũneyamba ciĩko icio ciothe cia gũthiĩ tũkĩyambaga atĩ niĩ ndeithĩtie andũ igana ndĩrakĩirie andũ igana nyũmba hatirĩ kĩrathimo tũkuona na ndakwĩra Ngai nĩ agũthogotha nyũmba ciao na weterere wone tondũ thĩinĩ wa gũtigũkorwo na thayũ maũndũ marĩa makuoneka thĩinĩ wao nĩ makũmateng'eria ihenya na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya ĩtarĩ rĩa gũthondekagwo mahoya ma bũrũri na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya rĩu nĩ ũngai mũtigatuĩke ta hinga tondũ ũcio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha cionagwo nĩ andũ mahoya ma bũrũri mangĩthondekwo ndungata ya Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahoya mathondekwo kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo nĩ niĩ Moi ndathondeka mahoya njĩte ahunjia gũtibatiĩ kũgĩa na mũhunjia ũkũrũgama wa kanitha fulani kana kanitha fulani githĩ tũtioka mahoya hatirĩ na ũnene hau kana gwĩtambulisha angĩkorwo tuoka mahoya angĩkorwo tuoka tũkũingĩra mahoya thinacara ma kwĩhinga twaingĩra mahoya thinacara cia rũcinĩ tũbatiĩ gũkorwo tũnyihĩte ta twana hatibatiĩ gũkorwo bishofu na archbishofu na pastor na reverend na deacon thĩinĩ wa mahoya ma ũngai no rĩrĩa haingĩra maũndũ macio rĩ rĩu haingĩraga ũhinga koguo mahoya marĩa mahoyagwo ma bũrũri ona hĩndĩ ĩrĩa nginya president arehĩtithio nĩ gũkaga hunjia ingĩ mũno gĩtũmi kĩrĩa wonaga gũtirĩ raini ĩcukaga nĩ tondũ matiĩkaga maũndũ na ũngai
muthenya wa muthi ingibatara guthie kwaria na baba ri ndirabatara kwandika handu uria nguthi kumwira no na ithi ndirabatara guthie njarie nake ndimwira haria thina wakwa uri yes mathiaga kwandikirwo mahoya niki ni protocol Ngai ndaragia tondu ndu ucio githi ti kwandikirwo andikire kwandikirwo we mwenyewe ni akira uguo athikirine ta iguru rirauga hoye arahoya arorete haha mahoya ana guthoma arathoma uguo communication yake na Ngai ni irekekete tondu ni karatathi arathoma na nikio wonaga thiini wa ungano wa andu a Kenya macemania hati handu uri waigua muhunjia augite Ngai wa matuini arauga ona nona gutire ngumwira atiri nama ni irikitie kugwata mucara wacio no hindi ria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho mahoya ma bururi twathondeka muthenya wa muthi ndungata Ngai ri tondu ni kuri mahoya tugakorwo tukihoya mweri 17 wa gatatu yes na ni gutire media ndihite ici cia ciitagwo Royal Media kana kana ki kana K24 na andu aria njariirie ni atiriri mahoya ma Ngai ma ungai ri ni kwahumbagwo ta ma wa ikonia yes nigetha ngoro yaku yonanie ni nyihite uguo niguo kwari nigetha ngoro yaku yonanie ni nyihite ta ma wa ikonia na ni mehuragiria muhu ngithoma mandiko-ini ni ukuigua mutatara wa mahoya ma tene uria mahana muthenya wa umuthi ndungata ya Ngai riu twabanga mahoya ri ta macio ma mweri 17 nindaga guti by the way guti venue tugacemania mundu ngithi ndarero ingire kanyumba gake ka hitho aria me maburi ma na nja ri mundu niowe aikorwo tondu muthenya ucio wothe tugakorwo twihingite aikorwo ni kuri andu matagakorwo wira muthenya ucio ri ni mahoye kwa nyumba na ndari na ihinda ria kuingira social media arorage uria George marahoya tondu onake mahoya-ini na ni ndi na ihinda ria kuingira social media ndorage kana matumire message kana hari kindu maikirie thimu-ini yakwa tondu mahoya-ini makwihinga koguo ri ni ndira concentrate uhoro wa guthaitha Ngai na kuhera riu ri aria me bũrũri wa Kenya ri acio no maabodi kwihumba makonia to ringi na kuria bũrũri wa nanja no mage makonia aria me bũrũri wa nanja kiria marabatara ni ngoro ya kuhera ngoro ciao cianyiha Ngai ni akaigua mandiko marauga ati Ngai ni aiguaga ngoro ngoro iria thuthuku na iria inyihaga ri ona ingihoya Ngai ni aiguaga koguo no tari na ikonia Ngai no akuigua aria me thiini wa bũrũri wa Kenya aria makaabodi makonia ni ndiraugire ni mundu akandumire mbeca cia makonia ni ndina makonia njigite gwakwa nyumba uria ria kagure riake mundu ni athie nduka-ini agure ikonia yes na ikonia ndungata ya Ngai ritikitie ciringi 50 nima niguo kuri mundu athie agure ikonia utie mundu wagite magathi kana kahiu athie arenge wega mwena wa nathi uria mutume ri arenge ngingo na arenge moko yes aharuki ikonia na ritikiragwo iguru wa nguo ikonia rikiragwo thiini tondu wa riri ithe ti kuhoya rahoya utakiri mundu ubatie kumenya wena ikonia ona ni muthenya ucio ngageka ona ikonia na tungicemania nawe ndungimenya ndina rio yeah okay rihumbagwo thiini wa nguo mundu ahumbaga thiini wa nguo agekira nguo iguru all right gutie mundu ungimenya tondu riu wi mahoya-ini gutie mundu ubatie kumenya ni wihingite uguo ri ndubatie gukorwo ati ni kuringikora ringikane kuhuta nginya andu mamenyage wi fasting undu uyu ukoragwo uri wa hitho warie na Ngai waku uria wi hitho-ini no ni undu wa kwenda kwionania tugoka tukariha media nigetha andu othe a bũrũri wa Kenya na aria me thĩ cia nanja mone mahoya maria turahoya alafu mona tukire kuhera koguo nao mabatie kuhera gutie mundu batie gukorwo na ndeka cia kuingira social media eroragire uria tureka twi thiini wa bũrũri wa Kenya onake batie gukorwo tutie maru akihera niguo mundu wa gwikira ta mawa ikonia thiini wa bũrũri wa Kenya ni agure ikonia na ndauga ritikitie ciringi 50 ehumbe ikonia thiini wake acoke ekire nguo iguru aturie maru thiini wa nyumba yake ahoe Ngai ni ngwenda kwira andu haha aikorwo biu ni ugakorwo na ngari yaku haha rugamia ngari yaku
Mirugamie mwena wa bara tukanawe kosi jamu bara gatagati rugamia ngari mwena wa bara yangĩkorwo nĩ ũgakorwo ũnyitanĩte mũno oya ndagĩka ciaku 5 turia maru hau ũhere arĩa magakorwo wĩra-inĩ na arĩa methe ciana nja ndũngĩkorwo ũrũgamĩrĩrwo nĩ mwene atĩ akũrũgamĩrĩire hau such that ona agĩthiĩ kĩoro nĩ aragũbuata ona nĩ kaba ũthiĩ kĩoro ũthiĩ ũturie maru thĩinĩ wa kĩoro kĩu onokorwo nĩ ndagĩka 2 iria ũngĩona kũu ofici ndũngĩhota kuona kahinda ga kũhoya Ngai tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri wake nĩguo tondũ ti kwega no ti ũhoro atĩ wa gũka atĩ ndĩhe kĩharo niĩ ndĩramerire niĩ ndirenda niĩ matikandũmĩre kĩndũ ona niĩ ngakorwo ngĩhera koguo na thimũ yakwa mũthenya ũcio ndĩkanaingĩre kĩndũ nĩguo ngakorwo ngĩhera tondũ nyũmba yaku thĩiniĩ na warĩkia gwĩtiria ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agakũhe ngatho na ningĩ mũkĩhoya rĩ tigai kũhuhutaga ta ũrĩa andũ arĩa a ndũrĩrĩ mekaga nĩ gũkorwo megeragĩria atĩ nĩ mekũiguo nĩ ũndũ wa kũraihia ũhoro wao mũno no inyuĩ rĩ tigai gũtuĩka tao nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩoĩ maũndũ marĩa mũbatairie mũtanamũhoya nĩ ũndũ ũcio inyuĩ hoyagai ũũ agĩkĩmaruta kũhoya andũ mathiĩ mathome mahoya macio maithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ gacoti summary Jesũ akire kamahoya no amerithia atĩrĩrĩ tigagai kũhũhũtĩka ũguo angĩkorwo tũrahoya ũhoro wa kũhera nĩ straight to the point ithuĩ twathiĩ nĩ ũndũ wa kũhoya kũhera ingĩka mũcemanio na njĩte ahunjia atĩ moke tũhoe tũhere rĩ na ahunjia moke hau rĩ nyanjie gũtambulisha ũũ nĩ mũhunjia wa Gĩthumo ũkĩrogeithia andũ ũũ nĩ mũhunjia wa Naroko ũkĩrogeithia andũ nĩ mahoya ma kũhera tũkire kũhera mathaa mothe mũthenya ũcio nĩ kwĩhinga ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhũrĩra ũrĩa ũngĩ thimũ ũguo nĩguo ũhoro wa mahoya wikarĩte mũndũ wa Ngai no mahoya marĩa mekagwo Kenya rĩ ũkoraga kũrĩa nĩkuo kũingĩ kũrĩ gũthaitha Ngai ũgacoka ũgakora itharia na hinga nĩo maratongoria mahoya rĩu he mangĩ mekĩtwo nĩ bũrũri president ũyũ wĩkuo aingĩra rĩ nĩekira mahoya mũkawa ambunge aingĩ rĩ ona seneta wa Nairobi rĩ nĩo matongoragia mahoya macio na tikuga atĩ seneta ndangĩtongoria no reke andũ matige gũthaka na Ngai tondũ thĩinĩ wake ti mũtheru andũ mambaga gwĩtheria magĩthiĩ mahoya kũrĩa kwarĩ na heavy breakfast ya rũcinĩ na hunjia anene nĩ metĩtwo na ndakwĩra ona acio mararĩ hau haembe nini amwe nĩ tũgwĩtwo State House na tũtingiuga State House nĩ kũũru tondũ gaikara akacurĩirio nyama atĩ ũguo ona kwĩna ũgwati matingĩũka kuga nĩ marĩ thĩinĩ wa mahoya macio makĩrĩa na makĩnyua maharĩrio mahoya nĩ bũrũri magĩcoka makĩgũthwo kanyamũ karĩa magũthirwo nĩ matahirwo na mbeca gũtirĩ mũndũ waragia ũrĩa kũrĩ mahoya mathondekwo andũ nĩ matige kwĩhumba makonia igũrũ monanagie nĩ kũhoya marahoya ũcio nĩ ũthiũ ikonia kĩra thĩiniĩ na tiga kwenda andũ mamenye nĩ kũhoya ũrahoya wangĩkorwo wĩna twana twaku nyũmba ona goka kauma cukuru gakorerere ũkĩhoya kagũrĩre ikonia andũ monie ciana kũhoya na gũturia maru ũgĩkagũrĩra gakonia karĩa kanini ũgathondeke wega ũgatinie wega ũgatinĩrie moko na ngingo ona kone gakũharũkia ikonia tondũ maandĩko marauga atĩa kũrĩa Nineve nginya ciana cia ngenge na nyamũ ciao ciahumbirwo makonia makĩonia Ngai nĩ maherete nake Ngai akĩmaigua kĩrĩa kĩgiragia Ngai atũigue thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ ũrĩa ũratongoria mahoya ena atumia ana nĩ gĩtharia no nĩ atongoria kĩ mahoya ithe to kwĩhumba ikonia aoka akehumba no nĩ ngũkwĩra mũndũ wa Ngai korwo no kũrũgame ndungata ya Ngai ona gũbangwo mahoya ma bũrũri na kwĩrwo nĩ gwĩkwĩhingwo na niĩ ndĩna ma na ũhoro ũcio gũke mũndũ athake mahoya-inĩ macio abatiĩ kũgwa na ndĩbatiĩ gũkorwo na ũhoro wa kwarĩrĩria kũngĩkorwo na ahunjia meharĩirie makĩhinga mbere nĩ ũndũ wa mahoya ma bũrũri gũke mũndũ wĩthahĩtie cimba nyingĩ no cikuo thĩinĩ wa kĩwanja
no rĩu gũka Gaitharia gũgoka Atunyani gũgoka oragani ũngĩona oraganire rũcinĩ nehumbĩte ikonia ithe matiaugĩte wĩhumbe ikonia no tondũ nginya thĩinĩ wa mahoya ma gũtirĩ na ũngai ũcio ũndũ Ngai angĩaria maũndũ ma matukũ ma tene mũgwanja nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ tũthome mũgwanja tũthiĩ mũhari wa 14 Maandĩko makauga atĩrĩrĩ andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ũguo nĩguo Maandĩko marauga mangĩkenyihia ũguo kĩrĩa gĩatũma njuge twekĩra makonia kana tuka kwĩhinga gũtirĩ na bishofu na gũtirĩ na deacon the moment kwage na bishofu na deacon nĩ twĩyambararirie na twĩnenehirie na Maandĩko marauga tũnyihe ũguo twathiĩ mahoe-inĩ tũbatiĩ kũiganana rĩu tũthiĩ kũhera gũtirĩ mũndũ ũtehĩtie mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthire yao ya waganu hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngahonia mehia mao nĩ Ngai ũreranĩra onaguo bũrũri wao ndĩ ũhonia guota rĩu maitho makwa nĩ mekũracũria ona matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩhoyagwo handũ haha nĩ gũkorwo rĩu nĩ thurĩte nyũmba ĩno ngamĩamũra nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩtũũre kuo tene na tene ũguo nĩguo Jehova Ngai wa matunya arauga nĩguo koguo okorwo nĩ ũhoro wa mahoya andũ nĩ menyihie nĩma ikonia rĩigananagia mũndũ o wothe ndũkarehe ndigiri ciaku hau andũ marauga haha atĩ Johana rĩ tondũ ti mũthomu rĩ nĩkĩo kĩratũma hakane magu Benini nĩ mũthomu ithe ndathiaga tũburi-inĩ ndathiaga na ndigiri arĩa mendagia maguta matirĩ na ndigiri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ andũ maugaga ahunjia arĩa matarĩ athomu na ndirarĩ ũhoro ũcio niĩ ngĩtetera maugaga atĩ andũ arĩa matarĩ athomu rĩ tũkanitha tũtũ tũbatiĩ kũhingwo tuothe kaĩ matonaga acio maragana kosa nĩo mena ndigiri na nĩo mathomete mũno tondũ ona mathoma nĩ magire wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wao naguo kũrĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa kũrathio mahoya rĩ reke mũndũ atige gũka atĩ ũyũ nĩ wa kanitha fulani ũrĩa nĩ wa kanitha fulani ithuothe tũcemanĩtio ho twĩ ciana cia Ngai tũhoe Nineve kwarĩ na ahunjia nene mũno no gwatua kũhera mekirire ikonia othe tikuga atĩ Nineve gũtiarĩ na thunagogi kwarĩ na makanitha na kwarĩ na nabii to Jona no rĩrĩa matuire kũhoya maigananire othe tondũ Ngai nĩ kũigua aiguĩte wĩhia wao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo njugire kabindo kau karatũrendi ka Johana andũ nĩ marĩtie mũno no niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ a Johana nĩ ndungata cia Ngai na nĩo marakorwo marĩa mbere gũka kũhũra Johana no maũndũ marĩa mekaga na ndiratetera Johana tondũ niĩ nĩ njugire maguta kũu tiguo mahakanaga na ndauga Ngai amũiguĩre tha tondũ niĩ ũguo no gwĩkirwo acoke njĩra-inĩ cia Ngai we mwenyewe aroneka akĩhũthĩra moko no nĩ kũrĩ andũ makomete na acirika na nĩ kũrĩ andũ maganĩte mũno na gũtharia na gũthũkia mĩciĩ yanyu na nĩ ahunjia no mũthenya ũmũthĩ tũngĩtangatha mahoya mangĩkorwo marĩa mbere gũka wĩtwo nĩ kamũtugo na nĩ mamenyerire Ngai maũndũ marĩa ithuĩ tũreka mũthenya wa ũmũthĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ ingĩigua Ngai anjĩra thiĩ Karatina ngaheane mũtu ibatiĩ gũka kwanĩrĩra haha nĩ ngathiĩ Karatina kũheana mũtu niĩ batiĩ gũthiĩ Karatina heane mũtu na ndikarũgame itũũra-inĩ njĩre andũ atĩ ngari ndĩ ngari-inĩ na haha ngari-inĩ ngarũgama ngari-inĩ igũrũ ngauga ndathiĩ kũheana mũtu ũcio nĩ ũhinga noguo tiguo Ngai wĩkaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amenyire nĩ akũhe andũ irio ndathire agĩtangathaga nĩ arenda kũmahe irio hathire kũrĩ arutwo ake akĩmera bangai andũ acio maikare me tũkundi twa andũ 55 na ũrutwo matakĩmenya nĩ atĩ arenda gwĩka ũndũ ũrĩa mũndũ arenda gwĩka reke ũkorwo ũrĩ wahi gũtugana rĩ nĩ kwega na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ metĩkagia
na ũndũ ũrĩa marona atĩ rĩu tondũ nĩ marona kĩgongona nĩ kĩratuganwo makauga hau nĩho Ngai arĩ. Andũ nĩ memenyerere mũno tondũ ona hinga rĩ tũigua thunagogi-inĩ onaguo no gũciĩkaga atĩa nĩguo ciĩkaga. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩrĩa andũ makũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona reke mathime tũnua twao ũrĩa mararia. Rĩu kĩgongona nĩ kĩagĩte gũkorwo gĩ kĩgongona tondũ ihanĩte ndakwĩra kanitha nyingĩ nĩ cia andũ nĩ cia Ngai. Ũguo ndarũgama hau ndĩrauga biũ biũ ũrĩa twĩkaga na mũtumia wakwa nginya nyũmba. Ngagithia nyũmba ya Ngai gĩtĩo na ndĩ kĩgongona-inĩ ndũgamĩte. Niĩ ndĩ mũhunjia kĩndũ kĩa mbere nĩ ndĩroneka thĩinĩ wakwa hena handũ hatingiarĩte ha kũrutwo kĩgongona gĩbatiĩ gũkorwo gĩikarĩtwo atĩa. Na mũndũ wĩna ũngai abatiĩ kwaria atĩa. Nĩ kũrĩ mĩario ĩtabatiĩ gũthiĩ kwarĩria kĩgongona-inĩ. Ndeto ciakwa kwa bedroom rĩ nĩ cia gwakwa bedroom ndibatiĩ gũtwara kĩgongona-inĩ. Ũrĩa twĩkaga na mũtumia wakwa ndibatiĩ gũka kugĩra ona haha. Mabatiĩ gũkorwo me maũndũ ma hitho. Ndakinya haha ngamenya ndoka kũhunjĩria andũ na ndĩmahe ciugo cia ũgima iria ikũmaguna mathiĩ matu-inĩ. Nĩguo kũrĩ. No maũndũ macio na andũ nĩ marakenerera mũno maiguaga ũrĩa mũhunjia ekaga gĩtanda kĩrĩa akomagĩra ũrĩa mekaga na mũka andũ magakenerera tondũ thĩinĩ wa ngoro ciao kĩrĩa mekĩte nĩ waganu maiguire thĩinĩ wao. Ona korwo no mareherwo gĩtanda hau kĩgongona-inĩ mone mũhunjia magĩkomania na mũka magĩkorwo makĩhũra hĩ na kũrehe mũhothi na ũcio ti ũngai. Rekei tũcokerere Ngai. Rũga mweri 17 wa gatatũ tũgakorwo na mahoya na ti handũ magatuna ithuĩ twĩ kamera-inĩ live atĩ nĩ kũhora tũrahoya. Ithuĩ tũgakorwo twĩhingĩte kũrĩa tũgakorwo. Nawe kũrĩa ũgakorwo rĩ ndũkananyonie ũrĩa ũreka. No Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ akona wĩ mahoya-inĩ. Wahera ciĩko iria waneka tondũ andũ nĩ mekĩte ciĩko nyingĩ ndungata ya Ngai. Ciĩko nyingĩ mũno cia waganu na gũtirĩ wĩhia Ngai atohanagĩra. No nĩ ihinda rĩa kũhera thĩinĩ wa bũrũri maũndũ marĩa mothe twĩkĩte. Ngai wa matu-inĩ athiĩ na mbere na gũtũhonia. Na Ngai wa matu-inĩ agũtũrathima. Yes. Ngai ameke wega na amarathime. Nĩguo. Na matuge no tugi wa matu-inĩ. Na maririkane arĩa merutĩire gũcokerera njĩra cia Ngai. Nĩguo kũrĩ. Ngai wa matu-inĩ ameke wega. Asante. Twakena Pastor Mwai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri nĩ very powerful na kĩti nĩ gwĩtĩkania nani it's very powerful na kiugo kĩa Ngai tũrĩa kiugaga nake ũrĩa ũrĩ matũ aigue ũrĩa mwathani araria na makanitha. So ngwĩciria we mwĩroreri witũ wa Kate Infinity hamwe na Bamase Show he maũndũ maigana ũna wathoma na no wega gũkwĩra atĩrĩrĩ kahinda nĩ gakinyĩte twĩrane ũma na tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga hĩndĩ ĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũruta ũkombo-inĩ. Andũ aingĩ marĩ ũkombo-inĩ akristiano marĩ ũkombo-inĩ no meciria nĩ mohorirwo nĩ Jesu Kristo but matũraga macokaga ũkombo-inĩ ũcio kana gwĩtokoyania thĩinĩ wa ũtongo wa ũkombo ũcio. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Kate mwambie watu kwa heri. Tuonane in the next video. Yes. Ngĩkorwo wĩna comment kana kĩũria twandĩkĩre hau na ũngĩenda kwaranĩria na Pastor Mwai nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmwandĩkĩra namba yake hau. Bye bye. God bless you.